urokire githathago munene wa Naivasha kaunti ya Nakuru thutha wa njera nene ya Naivasha kuregana na uhinguri wa barabara iria i hakuhi nao. Mwaka-ini wa 1995 njera ya Naivasha ni yatuire itua ria kweheria barabara iria ya thini wa njera iyo ni undu wa kugacirithia ugitiri undu uria aikari a mwena ucio makorirwo magiitikira. Mwaka wa 1995 njera ni monire mete raia eno na magikara thi na makigia na mucemanio na makiuga ni undu wa security na kuhitha maundu ma thiini raia itikira barabara eno erutwo njera thiini igerio nja na magitikira na makionania haha tuguthondekaga kana haha murona hari mitwo njera makiuga tugere hau. Mwaka-ini wa 2019 thirikari ya kaunti ni makorirwo makiambia waki wa ndaraca ni undu wa muiyuro wa mai no njera magikorwo kurugamia waki ucio na gukigia na ngucanio gatagati ka njera na aria magurugamirire waki ucio. Kuri mwaka wa 2019 ithuĩ ta thirikari ya kaunti tukiona gataraca karia ke haha ciana ni ciakoretwo igikuo na andu ni marakuo tondu mai maya maumite kuraihu maumite Nyandarua tukiuga ni tugwaka ndaraca nene na tukimiaka ni yo murona contractor kana ni akite ndaraca yo 80% ni ndeku itigaritio guthondeka gwikwo backfilling na guthondekwo gabions njera magioka makirugamia contractor. Riu ni muritie njera nene ya Naivasha gukorwo ikimetikiria mathie na mbere na waki wa ndaraca iyo kuona ati aikari mena ihinda iritu hari kuhatuka magithie mawira-ini mao. Marori na indo iria ciothe irauma mwena uyu mahiga kware icio riu ni cihingitwo tondu gutire na njira ya guthii na inchi me ugwati-ini wa gutwikanagia mai-ini ona mwana angikihitukira mai-ini ndegwikuo na tariu kwina mbura nene uguo wakere ici ni mbeca turathukangia tutingitikira mbeca cia thirikari na igoti ria thirikari rithukio ringi. Aikari riu ni muritie njera iyo ikorwo igitikira waki wa barabara iyo kuona ati ni undu gukorwo ukimaguna na gikiro kinene. Ithuĩ tũngĩhoya prison tutirenda kugerera kwao thiini tutikwenda tutuike ni tukugiana na ukuria kwao thiini. Ithuĩ tukuhoya haha bara maukire magitengera wananchi mareke bara ikorwo ho tondu bara iyo ni kuhota guteithia aikari a me haha uguo rũgongo rũrũ plus andu aria marathiwira kwa maho. Ngiribotera Muthengi TV njitagwo Njeri wa Ndung'u.